Kũringana na riboti ya rũhonge rwa kũgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA, andũ 4,282 nĩo mateire mĩoyo yao mwaka mũhetũku, na mbere yongererekire ũkĩringithania na mwaka wa 2024 rĩrĩa andũ 3,901 makuire kumana na mĩtino ya bara. Nĩguo kũhukia ikuũ na kũgacĩrithia sekta ĩno ya ũkui bũrũri-inĩ, anyiti itemi rĩu mambĩkĩte mathomo kũrĩ matereba na taniboi, maabitha NTSA borithi nene matatũ makĩnyitanĩra mbara-inĩ ĩno. Sekta ĩno ya mwanya nĩ ĩrĩa yandĩkĩte makĩria ma andũ milioni 1 ĩgwetetwo ta gĩtugĩ gĩa bata harĩ gũkũra gwa ũtonga wa bũrũri, athuri, atumia na mbeũ njĩthĩ magĩtungumanĩria gũkũ gwetha ũboco wa o mũthenya. Nĩ kuoneka accident tondũ ĩtagwo accident tondũ ĩkwĩrĩgĩrĩirwo. Ngari ĩrĩa yeka accident ĩkarutĩrwo wĩra, watho ũkarũmĩrĩra, ũgathiĩ kwa insurance okorwo nĩ harĩ marĩhi na maũndũ mothe magathiĩ wega, na arĩa angĩ magatigwo makĩruta wĩra, na nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo economy yayo no ĩrakũra no ĩrakũra. Na nĩkĩo ĩtagwo accident tondũ ĩkoragwo ĩ mũbango wa mũndũ. Koguo ingĩra NTSA mathuthurie wega na mũndũ ũrĩa ũngĩnyitwo na mahĩtia maya agapenalizwo we gũkĩra gwĩka blanket condemnation. Nĩ tũbatiĩ kũrutithania wĩra ahunjia kanitha, turutithania wĩra na industry ciothe nĩgetha to play part ya make sure ya gũtigĩrĩra atĩ family ciothe nĩ ciona gĩa kũrĩa, tondũ rĩrĩa family irĩ na thĩna, rĩrĩa andũ maraga mbeca thĩinĩ wa family. Hĩndĩ ya mathomo kũrĩ matereba na makanga marĩa mekũharĩirio nĩ sacco ya Atomic Shuttle, thirikari yũrĩtio kũigĩrĩrĩka harĩ kũhe sekta ĩno rĩera igacĩru na njĩra ya kũrenga maguti ma maguta na gũtura bara, rĩrĩ ĩraharĩrĩria watho mwerũ wa ũrogoti wa igoti wa mwaka wa 2025-2026. Wĩra nĩ gwĩtũma mũndũ etũmaga. Nĩngeneire mũno tondũ wĩra ũyũ wa ũkui nĩ ũndeithĩtie. Wa mbere ndĩ single mother, wa kerĩ nĩ breadwinner thĩinĩ wa family itũ, na wĩra ũyũ wa ũkui ndingiuga nĩ wĩra mũru tondũ nĩ ũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Sekta ya matatũ nĩyo sekta ĩrĩa yandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Rĩu thirikari korwo no kũũria thirikari bara ĩno ĩtwaramĩrie tu. Matongoretio nĩ mũthikabu David Dagana ũrĩa no mũigithia sekta-inĩ ĩno, anyiti itemi maugĩte megũthiĩ na mbere na kũheana morutani maya, maabitha borithi makiuga mĩtino mĩingĩ yumanaga na ũrebi na wagi wa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, no Mũkenya arĩ na itemi mbara-inĩ ya kũmĩhukia. Transformation yao yokire rĩrĩa mahotire mũndũ agokĩra akabanga mũthenya wake wega, athiĩ wĩra agathũkũma agatinda arĩikanga kana ndereba agacoka akainũka kwĩ family yake. Makĩria ma Kenya 3,000 nĩo makuire kumana na mĩtino ya barabara mwaka mũthiru. Mathomo ta maya rĩu makĩhokwo nĩ mekũhukia ikuũ ici kuma barabara-inĩ ya Kangundo kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.